Kamau wango ima nake agikiroki. Mheshimiwa ngimurata witu engineer Njoroge akiwakira gukira. Oh, engineer PS murata witu Njoroge please woi. Turi Nairobi yo ino munene witu. Ona gwathi uria gwathire turi yo guku. Mheshimiwa Njoroge murata witu. Ciana ciaku irio guku rũriĩ-inĩ. Were wagicuka. Ona weru waingĩhia mahiga. Moses Kuria murata witu ndakirĩte no nĩ arabatara amatie mĩario. Tũrete thigũkũ woi. Aya. Athoi tũkĩmabarabaragia. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũtũkirĩire? Aya. Gavana Kang'ata. No ndũkiraga. Gavana gwetwo kĩũndũ. Gwetoka ũndũ ciana cia rũgongo rwa gwaku. Tukigira musimu wa thigũkũ. Turagangara rũcio kana rũu rũngĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkia rĩu kwĩgangara edition ĩno ya mwaka wa 2023 actually nĩ rũcio. Nĩ rũcio woi please. Mheshimiwa maitu wa kaunti Sabina Wanjiru wa Sagege itheka ũi. Nyina wa Pocia. Weagia nĩ twĩ ndĩweagagia. Ũi. Ona mheshimiwa ũrĩa ũkĩrĩ kuo thaa ici ũrĩa bado arĩ o mũhiki ũrĩa mwerũ piũ. Betie sawa. Mheshimiwa Betie sawa. Wewe tũtigũtindĩka mũno rĩ tũtindĩkĩre mũthuri. Mheshimiwa Eric. Mheshimiwa Eric wa Mũmbi. Tũparaparĩrie mũthuri ũrĩkũ. Mũthuri ti Kamau wa thahabu. Itheka ũi. Itheka o rĩngĩ. Itheka buratha. Njũkire mini tũĩ Karen no thũmbĩ na rũhuho. Na mĩrũthi ndĩyagĩtie. Nĩ tũramenya mĩrũthi ndĩyagĩtie. Na nĩtũiguĩte na kamũha nĩ ũrongereire ĩrĩ. Nĩ tũramenya wega. Wĩna water back inya. Mũthuri Itheka. Ithia Nyambura. Mũthuri mwega mũno mũrata witũ. Tũraparaparia rĩu arata aitũ ũguo tũtaraingĩra Christmas. Tũmũririkanie please. Monday nĩ wengĩ nĩ mũthenya wa Christmas. Mheshimiwa Kadosi please nĩ watuĩkire deputy speaker wa mbunge ĩrĩa ĩ Nairobi. Mbunge ya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ kuma wa ruti ya nditi nĩ ũkirĩte. Aya. Oro hau tũgwete mheshimiwa nake ũnyitanaga na ithuĩ mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Mheshimiwa ka Mheshimiwa ka Kagombe. Jambo jambo. Jambo mingi. Nĩkĩ amatũretera tũrabarabaria arata kĩamu. To matukũ namo no mateng'eru. Na tũtherie tũramba gwĩkĩra gĩcungi kĩa arĩa me ũtongoria. Mheshimiwa Nyakera
Oye ya waka kumathi kemsa ni wekireire. Nĩ wanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkira. Andũ nĩ mũkiri. Tũtikũĩ ũguo. Ũngĩkinya wĩ mũrakarie mũthuri mũrũ nĩ aragia. Mũndũ twaragĩria nĩ Kamau wa ndutu. Ũcio nĩ arangagia. Ũcio nĩ arangagia. Na uge mũgwete. Former Senator Ephraim Maina engineer ni wakirire biũ woi. Tũtierega mwago wa ndege. Na niwe watumenyeririe ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio. Na mwesimu akĩhũngi wa rũgongo rwa gwitũ. No ũgwete o kiugo. Mwesimu ya ndĩndĩ nĩ tuonete kambũro mũtambũrũko. Cukuru ciothe makahingũra mauge wow. No kĩrĩo budget-inĩ mũnene. Kĩrũga thuku onawe nĩ ũrĩ ikĩro. Mwesimu akĩrũga thuku wa kũrĩa cinga. Unafuma gavana Mwangi wa iria. Please tivyo twahingire gate ya Wabukati. Twendaga ũhutie karũrigi. Twendaga ũhutie karũrigi. Tũngĩ na mũndũ rĩu onengire mori. Jau. Mori na ciara rĩu. Remwa. Mũciĩ jau. No kumabarabaria ũguo. No kumabarabaria. Nĩ araigua andũ manatinga Ngeithi. Ya. Tũtirĩ tũrahota wega gũtumana kĩama kũrĩa rũgongo wega. Gwĩciria gacĩra karĩa tũngĩhũthĩra kahũthũ. Tondũ tũkĩonete na ciĩko. Nika mũtumia tũtĩĩte mũno. To Pastor Dorcas Rigathi. Cio no atwamũkĩre o ũguo tũtari. Tũthiĩte. No Ngeithi nĩ ciambe ikinye. Ciambe ikinye Pastor Dorcas Rigathi. Ciamũkĩre. Rũciũ nĩ tũkandirwo na macorporate. Mũthĩ twamba kwarĩria atongoria. Gũkorĩria atongoria amwe ao marĩ aingĩ. Twariganĩrwo mũno nĩ seneta wa Kiambu. Kau. Karungu Wathang'ua. Nĩ ũrabatara kũrĩkia na ngĩrĩkia. Rĩkia rĩu nĩ twaingĩra mambura. Tũtikũĩ ũgĩkira ũguo ningĩ. Mheshimiwa Waititũ. Baba yao. Iganĩra. Na mwana wa Jesu. Nĩtũĩ maũndũ marĩa magũkorete. Nĩtũĩ nĩũtindĩkĩtwo kidogo. No tũngĩcemania harĩa Njirũ ningĩ nĩtũgũkuohora kidogo. Nĩ ũndũ wa itu. Mathaa